Nindakugeithia mururi wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni mwiko wakwa ati ni uthite na mbere ukorwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na maundu maku ni mathiite na mbere ukorwo magikinyanira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa Mbare ya Marigu tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa support ile ukoretwo ugituhe na nginya hau tukinyite na twakorwo tugicenjeria andu miturire ni ngwiraga ni wega muno tondu wa guthii na mbere ku support ngagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa gutufollow thiini wa social media citu ciothe wathie Facebook, Twitter, Instagram na kure kungi guothe Ngugi wa Karanja MC tuika tukiranagia na tukiranagiria nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira wathie hare Facebook gwetha Ngugi wa Karanja MC kwibanga na tukorwo tukianiria hamwe nawe na page citu cigakorwo cigikora na njira nene muno tugagucokeria ngatho cia mwanya muthenya umuthi ni njereirwo ni ageni a mwanya muno thiini wa channel ino itu na ni arata itu muno ni ukumamenya a very special guest ni tukumumenya kahinda gatari kunene twarie nake na ni njui ni ukumumenya na njira yerekereire ngakunyita ugeni witikire kunyitane hamwe na ithui karibu sana tugagucokeria ngatho cia mwanya muno mugeni uria twi nake haha ni governor wa Laikipia ni Laikipia ni munini wa governor Ni mendere pwa Kiambu. Ni mendere pwa Kiambu. Ndiaretha gite kia ubunge gia Kiambu. Twenda kaha uguo nigetha twire maundu meri matatu uguo. Ndojitambo geitharie. Ndakugeithia mwiroreri wa Ngugi wa Karanja TV. Na ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi. Na otogo wakeigua. To introduce mugeni. Twina women rep wa Kiambu County haha. Na negutwira maritwa make igo njoke ngwire riu no maithe tutugeithie no twire maritwa maku ni ndamugeithia hwaini wa umuthi ri thiini wa mwathani na ritwa riakwa njitagwo Miru wa Mbui wa muthuri gwitwo Karanja na ngoro yakwa ni kenaga ni gacokeria Ngai ngatho ni kuhonokia na kundirira na kiugo kia Ngai ngaigua gukena ona ngaigua gucokeria Ngai ngatho ni tondu ri utari he Ngai ndari handu hari hagirire Ngai ni mwega mahinda mothe na mahinda mothe Ngai ni mwega Ngai ni mwega watutawira buku hiatia tumenyete na wira muraihu uguo muthe twamba kare gugo wira gagerekani no tiwete kyo akinyihite asa tiwete kyo akinyihite Karanja ri ni muthuri kana ni baba wanyu Karanja ni mbi yakwa Karanja ni mbi yakwa na Karanja ni ahurukire agitwo ni mwathani no ni ndigwete gucoka na thutha kana guthangania ni tondu ndina muthuri uria murumu ti Jesu muru wa Ngai ngaigua gukena na ngaigua kuracia maciake ni tondu atwira tutigetirania na mundu ni tondu angerereka no kugwa ingigwa no nditiranagia na Jesu muru wa Ngai ngakura ngamwira niwe muthuri wakwa uria murumu uria njetagia gia kuria uria njetagia gia kwihumba na ndari andiganiria Ngai ni mwega Ngai ni mwega mahinda mothe na mahinda mothe Ngai ni mwega utuko na muthenya ona kuri kandeithia na akamenyerera eguo ngwiciria wirio iria tuguhingagiriria ri niguo cio rathi na mbere no tuguthi na mbere tukionaga wirio cio ni mwega uguo rathi na mbere ukiuruta ati Karanja ahurukio ni mwathani miaka ta igana uguo mithiru ta miaka 10 miaka 10 na ni wonete uhoke kwa mwathani nionete Ngai na ngamuona na maitho ni tondu he hindi ndirari murwaru na ndirera Ngai aranjarahure ni mwene giikaro kiu o tora muthuri na mutumia makoragwo matarie no Ngai nionire ni mwagiriru wa gutigwo giikaro kiu giakwa ndi muthuri na ndi mutumia ngaiga ugoci ni wa Ngai igo ira no urathi na amen mwanake uyu no nake uyu mwanake uyu ni wakwa na ni wa gatano na no hingite ndeno yakwa koguo niwe wakihinga Karanja rari itheru na ni juga ndimurerete ta ciana iria ingi na ngamurerera kigo-ini kia Ngai ni tondu hau ni ho akuriire ena kigo kia Ngai na ni mundu wa tha ni athia akiringagwo ni tha tondu rio mbere yake ombetwo watha na ngaiga Ngai amurathime na Ngai amutungate na rathimage wira wa moko make uyu iko no wa gatano ri no wa mbere no wa kere no wa gatatu no wa mbere etagwo Esther Wanjiku wa kere etagwo Joyful Ng'ang'a wa gatatu etagwo Lucia Njeri wa kane etagwo Charles Mungai acio othe mene mĩciĩ yao acio othe gutirwo tari mwana
othe gutiri Wambui na ikarite kuo ino oroiga gitini giake yatigwo ni muthuri uyo ukirera mwanake uyu ri kumeka mwana kanini ri wa muonaga atia ni ari kihikiaganu ni gia kugiaga ni gethia kuhura nderethi na kuu kana gukurutuka aca kana ateaga mburi ari murithi mwega wa mburi na kuma unyinyi wake ni ndona uru wake ndi ndona ehitie ndi ndona ekete maundu maria ihe ciikaga ndwahuraga mundu uyu kurumio no kinyagia rumio kaga amuhuragira ki amuhuragira ki ndamuhuraga ari mwega na gutire mwana otehagia no gutire mwana otarumagio tondu Biblia yugite kuhura mwana ti kumumena yugite ni kumwenda na kumuruta koguo ndaga ruhara uyo kirona kugicagi uguo ri nona tuiritu twa mucuka kaka undu nie ndingiheana ni tondu mwana wakwa kurire thukuru kuma primary agithi secondary kuma secondary agiuka guku gwitagwo Murang'a secondary kuma college akima secondary alikuwa college Nairobi kuma Nairobi agiuka guku Murang'a okay ono ngira muria atiriri yani gutiri undu ati ihe ciekaga uguo wonaga kimwana kiu kiari kiega muno tondu kiimaga cukuru kiima primary kiima kegera hae gioka gigataha mai mitungi ko agacoka koya mburi agatwara mutitu agathia akarithia na gutire mburi iria indika na gutire mburi iria ate mburi ciinukaga ciothe mwana kio ngandakiri muru uguo ona ko no aguthaguthagwo ndari mundu muru uguo riu we kuringana nawe ri ni wonete thiini wake takatuika igatagati ka maundu maria mothe no mundu akirera mwana wake mubaraga ni njuge uyu ari na kiugo kia Ngai kume munyinyi tondu na kanitha uria twathiaga angiagire age kunio ndarama ndangiainire no auraga ndarama muno kinya ithe akiruta mbia akigura ndarama yake ria rithi anyitite agithi kanitha uyu ni wona atakatuka muhunjia riu ri Ngai ni wa muraga na akamenya mwana aregire kwambura uyu ni wa muraga na no agikio yuja no atindekanaga na horo ucio kinya riu ukigia thiini wake kinya ukigia thiini wake riu kinya gukura gwake hau niho akurite na wendo wa kiugo kia Ngai kinya riu e muthuri riu agituikire nyina ithe woria ini na no ende kurekia kinya ukuru-ini wake taru akoe mutangathiri ni aina to characteristic ndu ku andu mathita magatira magithoma mohoro mucii na ki ni aina to moru tu wona agika mucii ndari tondu turi akoragwo na tu no twaguka gukingenia akuheng'ano akijira ukamathe uguo no wona muno na ituka wa mathekania ka undu atukitie baba wao tondu baba wao ari mwega baba wao ari munegeni baba wao na tungerakanirie na kiga ni kandi handu ha kuigai no ngo we na thito ya kuigania oyo weiga ni ndikuiga kindu koguo ni ukoretwo we muthuri waku no uyu ni mera character marashare nyingi muno tumaundu muno uguo ria muthuri waku ngenagio no naga tai replacement yake tari muno tondu na riria aigire ni akuhonoka ahikirie agwa kunywa njohi ni akundaga muno no kiria ndendeire muthuri ucio wakwa ari hagira ciana ici ciake cukuru mwaka mugima na ndangathire kirabu atokite kumenya ciana ciake kana nirite no mahinda maria ahonokire aigire ni akuhonoka aigire ni kuhonoka muriu na ngimwira ndukae kugeria Ngai ndageragio rucine tuokira ngimuhe mai ndathoma gwa gathoreki ngimuhe mai ngimwira tuthi kanitha akiuga wende guthi kuria thomaga ngimwira kuria itua ria Ngai ri kumwira ri ni kuwe guthie athire kwa CCI na thoma kiumia kia mbere wiki ya keri twari nake kinya ciana ici ciakwa mugithie inyuothe tugituria maru tukihoerwo tugituika ki na kiagitua kuhonoka rimwe ria kuigana once and for all ndacokire na thutha niona nguo cia kanitha ni gucokia ndacokirie cia CWA wari wacwa ndari wacwa CWA gicokia gitambaya gicokia baji gicokia nguo
na kanitha ti njoru no Ngai oigĩte harĩa rũbaru rwa mũndũ rũrĩ we nawe thiĩ kuo na niĩ thiĩ we nawe ũgĩthiĩ ũkĩitũra we waciarĩirwo kũ we mwenyewe niĩ ndaciarĩirwo Rironi kũndũ gwĩtagwo Gatimũ nĩkuo ndaciarĩirwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Lucia Njeri na mũthuri ũgwĩtwo Njanja wa Mbutu rĩu rĩ waciarĩirwo kũu nĩkuo mwarereirwo inyuĩ aca twaumire kũu kwaheanirwo 63 mĩgũnda ya kũu gwitũ nĩ ndiũĩ 63 nĩguo mĩgũnda yathi mĩgũnda ĩyo nĩguo yaheanirwo koguo niĩ ndokire ndĩ kairĩtu kanene nene gũkwĩra kairĩtu gaka nake maici ũrĩa wĩ thutha wakwa okire aigana kamwana ndiũĩ kana nĩ kamwana gaka kaigana ũguo gũtirĩ mũndũ ũrakona nĩ inyuĩ nĩ mũrakona turakona ithuĩ turakona tũragĩa idea ũrĩa tũraiga nake maici ũrĩa wĩ harĩa ceceni nĩwe mũkũrũ kũngĩra ndĩ nyuma yake nake my brother nyuma ya ũcio wĩ thutha wakwa wakĩgeca nĩ ũmũĩ ũraitwa wakĩgeca my brother thutha wake ucio kuma hau harĩ mũirĩtu ũngĩ wa your brother nĩ wa maĩ mahiũ kuna mwarĩ harĩ mũirĩtu warĩ thutha wa my brother agĩtwo ena mĩaka agĩtwo na mĩaka 25 we watho mũnini mũno wathomeire thukuru ĩrĩkũ niĩ thukuru ndithomete ona natharĩ ndwathire ndiathire Ngumbarũ ndagĩthire koguo no hote kwandĩka rĩtwa rĩtwa nĩ njũĩ kwandĩka rĩa Wambui Gĩthweri no warie aca Gĩthweri nĩ kĩanemire Gĩthũngũ ona Gĩthũngũ mami ndarĩ hinya mami ndarĩ mwega kũgũrũ rĩu mwana woyo tũrarĩ Gĩthũngũ rĩ nĩ ũcio akĩrĩ kĩheo kana Gĩthweri ona rĩrĩ no marakĩaria Gĩthweri tondũ magĩthomithio na Gĩthweri na Gĩthũngũ no wende gũcoka cukuru ngĩcokerera ngĩkũria rĩu kũrũmbũiya macukuru kana kũrũmbũiya ma gũtakĩ ũndũ ũrakũgia ciana nĩ ũthomithĩtie ng'ombe nĩ tũkwendia ngorwo nĩwe ĩrakũgia tũrenda ũcoke cukuru ũwe ũthiĩ thome na wĩ single ũthiĩ mũthuri arakũgia ndingĩnyita ona kĩ tũragera ũkimbubici tuone kana tũgũtwara cukuru at least tũgũthoma thomithia hanini nĩtwara ciana cianyu na rĩu ũguo he kĩbaki arĩ free education nĩguo he mũthuri wacokire cukuru he mũthuri wacokire nake hĩtũka na mũndũ ũcio agĩcoka agĩthiĩ nginya Rũraya nginya kũ tũrakĩra na wĩke ũguo ndigũthiĩ cukuru nĩ ũkona mũthuri waki ndwareko bandĩko makiugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtigitharia mũndũ ndogĩkuire na guria gĩkuire nathikĩra mwana ũrĩa wake wa mũthia nĩ wĩyo na kamandĩko maigĩte atĩrĩrĩ tiga gũthaka mandĩko namo maigĩte atĩrĩrĩ kĩrĩa mwĩrĩ wendaga onake roho nĩ akĩregete ndĩkĩrĩ na mũthuri ũyũ Jesu ũheaga gĩa kũrĩa ũheaga gĩa kwĩhumba nĩkĩ kĩngĩ ndĩrenda nĩkĩ kĩngĩ ndĩrenda ũraugĩre horo cio hau tondũ mũnyenjagĩra tũkũnyenjera kũnyenjera gĩka nĩ ndũngĩhetwo ngoro njega tarĩ ya kũrakara rĩu watũrakarĩra ithuĩ rĩ tũgũcoka tũthiĩ kũinaga mũndũ ciũkagĩrwo no rĩu rĩ nĩ mũhetwo kairĩtu kega biũ harĩ ũngĩ mũrenda kũnjũria rĩu tuge nĩ atĩrĩrĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ rĩu hĩndĩ kuma mũthuri waku athiĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũhĩtũkĩire ta mũtumia wa ndigwa tondũ ũngĩrĩ maũndũ maingĩ andũ mahĩtũkagĩra hau nĩ ndĩ handũ njĩhĩtũkĩire horu tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo mũrĩithi wakwa na nĩwe ũndeithagia hĩndĩ ciothe na nĩwe ũthiaga akĩndungatagira na akĩnjiragĩra hĩrĩrĩ koguo ndirĩ handũ nyonete he problem makĩgwa nĩ ndakĩaria gathũngũ kanini rĩu hau andaraini hau mũthikĩrĩria ndĩraigua handũ hekĩ hena kĩ problem koguo njigua njiganĩ koguo njikoragwo njĩkĩte atĩa njiganĩire kĩndũ ingiuga no mwĩrĩ gũthĩnagia na no ũcio nĩ ũndũ wa Ngai tondũ Ngai oigaga nĩoĩ kũrũnda na nĩoĩ gũtira nĩoĩ kũguraria na nĩoĩ gũtuma nĩegocithagia gĩka wega ona gĩka ũru haleluya amen ngoro yakwa ĩgakorwo iganĩire nĩ tondũ ingĩkorwo ndĩ mũgima hĩndĩ ciothe ndingĩmũririkana no rĩrĩa ndaheo thĩnjo nĩ ndĩmũririkanaga Ngai arogocwo amen
ini to no radiri hitiriri we George ni uwi pio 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 ini we ndukwirwo riu ri mwanake uri bora TV ri muno na ngoiga kahekara ne kawambui na karanja ini andu matikenda kukuona muno we ni we nyina wa ngugi ione kugicagi-ini wiragwo atia ni andu mwatungana nao ona hindi iyo tugioka nawe nderirwo ni ndona kahika ria gaku ndirakimera ndathie tua guthi kuria maica ano agire guthi gutubira ira ano agire guthi gutubira ndathi kuria maica tabinde ni wabwiraga atia kugicagi ya coke ni rero atiriri ni wathi kuria indo ni andu maigaga atia kuni mona tai mutongu ni uyu maigaga ni mutongu ini utongu waka reke ngura gutonga tibia gutonga ni kanwa ibesa na maigaga ni ari ibesa ni tondu nandikaritio ura kwagiriire ngaria ngahuna ngaikara wega nikiiga na hinya ngaria ngahuna George igibate ndio dogi aikono ria no kahuna ngaria no ikarite wega ri ngahuna ngakoma wega niki kingi we sawa ni sawa niki kingi ngiuria mwathani no mwanake ni muhoyagira ndimahoyagira othe tigo uguo ndimahoyagira othe na toni ndanoka wa bune ndiraigwo ngimagweta na marito magara rathimagira wira wa moko mao no karathima nyariri no kamairigira ruirigo rwega o tora irigiire mugunda wa Edeni na ni ndingihota kwariria ciana ici ciakwa no umaririe we Ngai no umaririe tondu ndingihota kumariria no ri otari na ugi no otari no menyo ndamwitiria ugi tora watirio ni Solomoni agire ndina indo ciothe no ugi ndiri kiuria kiu kingukuri ni atiriri ni undu uriku wiriragiria mutura-ini waku ni utari wahi ringi kaundu utari wahinga atutari wahinga ingiuga ni uriku George ikorwo he undu weririirie ringi ni wiciragia guthi guswim Mombatha ringi ni wiciragia ringi no uthie na ndege ni undu uriku wiriragiria kana kindu hihi weniriria kuria na nduri waria ingiuga niki itarite ni tingiru ni urite thamaki ndie ndaria no ndagurirwo ni Mungai na ngimwa ndie ndaria no warire yarire sa yarire ni thamaki kuigana gwakwa ndie ndaria ndimura kiria kaigwire samaga ndie ndaria Mungai nyagurite na ngimwa ni thengiu baba itu no ni ndiko ikuria ku thamaki nduri waria ni ungi taru tungikuria ri korono ungicoka kairitu hutuke ni guhika ringi ugiga ciana cigana ni ni ara 10 no nyende na ndirakiona iritu atumia thiku ici maragia kana kamwe na twiri ni 10 no nyende tondu ona korwo Ngai ni aheaga ingiari na ciana kenda hau ni kurwara maita mau mana ngagicoka ngaheo gathu thutha no ndari kenda kenda Ngai akindigiria igana 5 ni anio makiria kwa kirathimo mwathani wakwendete igikuria ri wona gatari kihihi wa niki mwari nakio we gatagati gaku na muthuri waku kihotire ko muigithanitie miaka yothe uguo tora nduthi ku tuhikanagia twikara mwaka umwe kana iri ndo magatigana na magetana mirura nie George ndigukuhira muthuri ucio wakwa tuhiranitio na ruga rumwe to nie gwitu ni hau gwagara mugunda umwe thi gwitu na ni ndie ndarakara ngira maguru ngithikuo kiro wacoka kwanyu ona ndie ndathi muthenya ona umwe no tikuga atere muthuri mwega uguo no muthuri tari angi no muthuri tari angi na nie ndie ndathi ngaikara the ngahe mami uhoro yethe wa ng'ang'a mami ona gwikirwo tiri tondu mami ena miaka athi miaka 10 neyo kuma ahuruka ori na mieri 4 mami agikua na mami ndari hindi aikarie thi akiuga ithe wa ng'ang'a ni muru to nie ndie ndathi kumuhe ndeto nie ni ndiga ni ndi muru Haboi wakwa ni muru athukumakirwo ni ithe wa ng'ang'a no cio ni muru ngamenya kaheti muigua ndo wa mundu tararite na mundu ndari undu ni ndie ndora George na ndie ndaraka tukenira kiumia kigima no akigwa no amunu atamurio ona we na wigo ni ige no ni ndi handu njikite atia utire waki ingiarwarire George ingiarwarire goko gutari mundu muthuri ucio akaingira riko akathitha waru akandukira mucere kana agakira nyeni akandugira gakima mundu wakwa o ucio ni akwigite maica mega muno
waigua nĩ ndareherwo kanyama ka mũndũ ũguo makanyona ngiuma na kũrĩa thĩinĩ mũkorwo nĩkĩ arathũngumia na nĩ ĩrathagumĩria kũ mũndũ wakwa gaka ũkĩrugĩra ciana-rĩ ambũrĩ gaka kahĩu ugambaka tũbereke ndũre haya kĩguo nĩwarehagĩrwo tũheo karĩra na thĩinĩ nĩ ndakĩrahĩrwo kũtaigua njaragĩria maita maigana ũna nĩ ndathiĩ nĩ ndararahana nĩ ndarahũka nĩ ndakinya ũguo nĩguo thimũ igaga ũngĩra atĩa andũ arĩa kana airĩtu na anake arĩa marahikania thaa ici niĩ no ndĩmerire atĩrĩrĩ igũrũ rĩa kwĩnyihanĩria nĩ rĩega na rĩa gwathĩkanĩra nĩ rĩega na tondũ ngarari ingĩrũgama-rĩ gũtirĩ mũciĩ wakĩkaga guothe nĩ gũtherũka wĩkaga atĩa mũtumia neragwo mũndũ ũrũme angĩthiĩ igũrũ we thiĩ thĩ nĩgetha tondũ wa mũndũ ũrũme angĩthiĩ igũrũ nawe ũthiĩ igũrũ mũtinaka kĩ mũtinaka mũciĩ koguo mũtumia nĩwagĩrĩirwo nĩ kwĩnyihia ciana ũrĩa tũrarera ciana rita rĩrĩ nĩwona ta tũrarera ciana mũrerere mwega kana he ũndũ ũngĩenda hihi mũramarera na rĩrĩ na kũmatunia kababa na kamamu kababa karĩ ona kehia-rĩ gatingĩkong'orio kamamu karĩ ona kehia-rĩ gatingĩũrio no ndakwĩra maandĩko ma Ngai moigĩte atĩ kũhũra ti kũmena mwana nĩ kũmũrũnga tondũ mũtĩ wĩragwo ndũrũngagwo wĩ mũkũrũ ũrũngagwo wĩ mũnyinyi ndio nĩ twarumagio akĩuga mamu wanyu ana maũndũ maingĩ ũyũ ana maũndũ maingĩ nĩaria maũndũ maingĩ mũno marĩa me ngoro yake nĩko mũkũ njĩtaga ndĩmbũre no korwo rĩngĩ we nona tongĩenda gũtuĩka mũtangathi niĩ nĩ njuge kinya gũciarwo gwakwa njigua mami anjĩraga rĩrĩa akĩrĩho akanjĩra Wambui warĩ mũtheki Wambui waikaragĩrwo gatĩ hau gagĩtinda ũgĩgĩtheka ngoro ndiũĩ kũrĩa yagĩire ũritũ tondũ rĩu titate ndithekaga mũno thekaga hanini ona ndũngĩgua ndĩng'aũrire tondũ tũreng'aũrĩra na inyuĩ aca no ũiguire mũtũrĩre ũhoro ũcio nĩ weka atĩa to mũtũrĩre ũgĩthiĩ ũgĩtwarithagia mũndũ ũguo kahora gatustio na mĩaka no ĩragĩthonga tũhoerwo tũrĩkie tũrĩkie rĩu na ndĩna mĩaka 64 kairĩtu tũgwethera mũthuri njetherai na mũgũre neti mĩaka 64 wendonie mũtumia wĩna mĩaka 80 akĩhika ndirahikania niĩ ndirathwo nĩ mũndũ ũrũme rita rĩake ũcio warĩ wakwa tũkwenda gũkũria ũrenda wa mĩaka igana ta igana atĩa aca ndigwathwo nĩ mũndũ ũrũme maita merĩ ngwathwo nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai tũhoere tũrĩkie reke tũhoe haleluya nĩ wega Mwathani nĩ wega Mũrungu ũrĩ tha nĩ twathengerera ũthiũ-inĩ waku Ngai hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũgĩkũraga nĩ wagĩrĩire ti-itherũ nĩ twarahũrire rũcinĩ rwega Ithe witũ no atũkinyanĩrie ihinda rĩrĩ mũthĩnjĩri mũnene twarikana kũrĩa ingĩ tũrakomanĩire nao na matinarĩkia kwarahũka ona kũrĩ twarahokanĩire nao na ihinda rĩrĩ matinakinyanĩra no ithuĩ tikwagĩrĩra twagĩrĩire mbere ya mothiũ maku mũthĩnjĩri mũnene nĩ tha ciaku ikũringĩte na ũgacoka ũgatũririkana kĩgongona kĩrĩ riri tuoka twĩnyihĩtie mbere-inĩ yaku na mbere-inĩ ya mũrũguo twĩ mũhĩrĩga wa Sara ona mũhĩrĩga wa Iburahĩmu twĩkũra tũrĩahia mahinda mothe nĩ twagĩa na gũtarania ona kwaria ona gwĩka coka gũtũrekera ona gũtuonekera nĩ tondũ tũngiuga tũtihagia no tũgũtua maheni nĩ wega kĩgongona kĩrĩ riri nĩkĩo tuoka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ithe witũ twĩnyihĩtie mbere-inĩ yaku na mbere-inĩ ya mũrũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkũraga nĩ wagĩrĩire nĩ tũkinyithĩtie nginywa citũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa ndungata ciaku mũthĩnjĩri nĩ ũmoĩ baba wa matu-inĩ kuma kĩambĩrĩria ona gatagatĩ ona gwata kĩrĩkĩrĩro Ngai nĩ ndagũthaitha baba matu-inĩ ũrĩa maratungatwo nĩ warĩirie arĩa maramũtungata Jehova nĩ tondũ uge waku Ngai nĩ uga no kahinga kĩgongona kĩrĩ riri nĩ tũgũcoka kumagara ihinda rĩrĩ tũcokete cikaro iria tuma mũthĩnjĩri twagũtherithia na thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩna hinya na ĩna ũteithio itũ Mũrungu ũrĩ tha nĩ tũgũthiĩ na ngari ĩthondeketwo na moko ma andũ ina mogwati na motino Ithe witũ mũthĩnjĩri Ngai nĩ twagũthaitha ũtũirigĩre na rũirigo rwaku Ngai rũtangĩrigũrwo nĩ mũndũ Mũrungu ũrĩ tha nĩ ndagũthaitha wĩra ũyũ ũrarutwo Ithe witũ ũngĩkarĩkĩrĩra baba matu-inĩ no tũkoiga ũgoci-inĩ waku Jehova
nĩ wega kĩgongona kĩrĩ riri nĩkĩo ndoka hwainĩ ũmũthĩ ndĩnyihĩtie mbere-inĩ yaku Ngai ririkana baba wa matu-inĩ cionje na ithuana itumumu mũthĩnjĩri ona ririkane baba wa matu-inĩ Mũrungu ũrĩ tha arĩa matarĩ hinya ithe witũ kĩgongona kĩrĩ riri Ngai no akairwo nĩ ciana cia Isiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ ithe witũ mũthĩnjĩri mũtuĩke marũgamĩria huho na makũmbĩ ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ũkĩmatwarĩra mana marĩa maimanĩte na kũrĩ Jehova nĩ ndagũthaitha hwainĩ ũmũthĩ gũtikanage gĩa kũrĩa gĩikaro gĩkĩ ona gũtikanage gĩa kwĩhumbwo kĩgongona kĩrĩ riri nĩ ugaga ateithio mũndũ wa gũteithia mũthĩni nĩ wagwatagia ngwatio Jehova nĩ wega ririkana ciana ici ciakwa injirigĩire mũthĩnjĩri mũnene makiumagaranagia nao ithe witũ ona ũgatwarana nao Mũrungu ũrĩ tha ona ũkamairigĩra na rũirigo rwaku Ngai Jehova nĩkĩo ndoka ndĩ mbere-inĩ yaku Ngai ngĩkena na ngĩkwĩra nĩ wagĩrĩire kũgocwo he hĩndĩ itangĩrahotire gũgwĩta baba nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ mũrungu no nĩ ũronire ihinda rĩa baba matu-inĩ rĩakwa ti ikinyu ũrona nĩ ndĩ na wĩra ingĩruta mũhuro wa riũa ithe witũ nĩ ndagũthaitha Mũrungu ũrĩ tha ngwĩra kĩga kĩrĩa kĩrehaga thĩna Jehova ũtambũrũkie guoko gwaku gwatha mũthĩnjĩri mũnene tondũ nĩwe ũkinya miuga yakwa ithe witũ nĩ ũmwe Mũrungu ũrĩ tha ngũhoete ngakwĩra ũnyongerere matukũ ta Ezekieli ithe witũ na ndũkanyongerere ta marua ithe witũ ũkanyongerera ma kĩrathimo nĩ wega Mũrungu ũrĩ tha nĩkĩo ndoka ndĩ mbere-inĩ yaku Ngai ndakũria baba matu-inĩ hwainĩ ũmũthĩ ũraranie na ithuĩ kĩambĩrĩria gatagatĩ na kĩrĩkĩrĩro Jehova ndirĩ na ũgĩ ona ndirĩ na ũmenyo ona ndirĩ na ũtaũku ndetio ũtaũku ũraumanĩte na kũrwe Mũrungu ingĩgwĩta na ũrimũ baba njĩtĩka na ũgĩ baba matu-inĩ njĩtĩke na ũgĩ Jehova na twetiganĩria guoko-inĩ gwaku Ngai kũrĩa kwĩna thayũ ona gwata kwĩna riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ na rĩa mũrũguo twahoya na twĩtĩkia amen kaĩ ũronete to gũkua no ngoragĩtigagĩra ndiatigagĩra ndiatigagĩra George sawa thengiũ sawa ithengia aya thaikio tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa interview twakorwo twĩ hamwe nawe Ngai akũrathime na gwĩke wega rĩu nĩ wona nyina MC Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũgĩe na hwainĩ mwega see you next time thank you thank you Bye.